Tukiuma icio cia mahenya nĩ atĩ mbĩtĩka cia tennis cia Billie Jean no irathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa mũkawa wa Nairobi Club ũmũthĩ ikĩingĩra ndukũ ya gatano, kũrĩa kochi wa timu ya bũrũri Franis Longoi arĩ na mwĩhoko mũnene na timu yake. Mũthenya wa ira mũthako mũthaki Alicia Owengi nĩ arahotereirio nĩ mũthaki wa Nigeria Barakat na seti 6-0 na 6-4. Nake Angela Okutoyi aracanjamũra mashabiki aingĩra kĩharo na Adesua Osabohien na seti 6-3 na 6-3. Ikereka-inĩ rĩa doubles, Kenya ĩratorio nĩ Nigeria, rĩu rũciũ magĩtũngana na South Africa thutha wa gũikĩria ũmũthĩ. Recover properly and we are ready for Saturday. If we are able to go very big on Saturday, then everything else will be okay. In sports, you lose more than you win. And we've gotten to learn this. We know that you will not always win. So when you take the loss, we want to go. We'll get back as a team.